Ni gatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV Hwa-Ini mwega wa muthenya wa umuthi geko nyitogeni na gakwamukira mutamburuko-ini witu wa maya ma Gikuyu Hwa-Ini wa muthenya wa umuthi ciandite wega thaa 3 akiri muthenya wa 3 na muthenya tukoragwo na tabarira ya thande cia uteti nie ngagitwo Kamau wa Mwangi baruthi wa jeshi na gakihoka ni gwitikira tuko tugitwarana nawe kumaragia na ihinda riri nyerere ikorwo ngikirikiria na ngitire ha mutamburuko wa maya ma Gikuyu Hwa-Ini wa muthenya wa umuthi oho nguririkanie ni ati ndakirikiria na mutamburuko wa mohoro ndikiri na mugeni wakwa uria ndirakimona haria mwena wa reception yarikitie gukinya gwitwo Justina wa mai uria niwe aguikorwo kana uria ukiri munini wa mundu kihite ngumo ta ndegwa ndui ya thutha-ini uyu gwitwo George wa Jakoya na niwe akorwo akirwira giturwa kia o president akiri munini wa giturwa kia mutongoria wa Afrika ugaikuria na kio na kinyi ndugetikire gukorwo ukinyenyora mutambo waku ni amutukire na maundu maingi tukigwa hihi kiama kia Roots Party gifangire maundu mariku na mundu gwitwo Justina makina mundu gwitwo wa Jakoya matufangire maundu mariku magakinya na magakayukia utongoria thiini wa thirikari yao iria magagithondeka makiyukia utongoria gugindikania origi nwega gwitikire tuko tukikiaraniria kuria mwena wa Facebook page Gikuyu Television akoroke ijariria mwena ucio naho witira ukoroke kijariria ona kuria mwena wa YouTube tukire live thini wa YouTube ya Gikuyu Television na we ukire haria mucie ikia kiuria giaku kia maudi maku SMS line yako ni 23522 23522 tuko tukikiaraniria mwena-ini ucio na nyamba ndikie mara tukuharire Hwa-Ini wa umuthi ni ati muthenya wa umuthi Ruto ni acerire aikari akuria mwena wa Githii na kuria thire na mbere na campaign cia Kenya Kwanza akiaria na aikari a mwena ucio Ruto ni ahurire ndebe manifesto iria marorete kurekereria na ya Kenya Kwanza akirira a Kenya agukorwo ni kwambatiria na ikurura maundu megi thogora wa muturire gukorwo gicokereria athi na oho akorwo akirira arimi thogora wa fertilizer ni gukorwo ukinyihanyihia oho ni atianirie itua ria Raila Odinga akunina nguo cia mitumba guku bururi-ini. Mutongoria amwaho wa Kenya Kwanza matongoretio ni munini wa mutongoria wa bururi ni Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto muthenya wa umuthi ni matwarire kampeni ciao kaunti-ini ya Kisii kuria aikari a kuma mamukeire na njira njega. Ruto akiaria ni ugire thirikari ya Kenya Kwanza ikikayukia uhotani githurano-ini giukite undu wa mbere mageka ni kugacirithia thogora wa muturire wa Kenya hamwe na kuhe mbeũ njithi mawira niguo mahote kwinyitirira na gwiteithiriria muturire-ini. Watoto wa taifa letu la Kenya kwanza wanapata ajira. Mambo ya vyeo ya viongozi na mamlaka ingojee kwanza mpaka tupange ajira ya watoto wa taifa letu la Kenya. Oho Ruto ni ugite thirikari yake ni kaiga kigina gia shiringi bilioni 50 kuma kwe biashara thirikari niguo guteithiriria ahuri a biashara nini. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa. Ama mnasemaje? Niathire na mbere na kumenereria itua ria mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ria kunina nguo cia mitumba bururi-ini akiuga biashara ya wendia wa nguo cia mitumba yandikite makiria ma andu milioni 2. Ni kazi. Umesikia hata wanataka ati kupiga marufuku mitumba. Mimi nataka niwaulize, bila mitumba si watu wengi wangekuwa wanatembea uchi? Nawaambia watu kama wewe umezaliwa na suit my friend, wachana na sisi tumevaa mitumba, tunajua na Ruto ni ugite thirikari yake ni karomboya arimi na nigatigirira mbegu cia kuhanda hamwe na bataraitha ni cianyihanyihio bei niguo gutigirira bururi witu nduri na ng'aragu. Jambo la tatu tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ndio tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Tuhakikishe kwamba mbegu inapatikana kwa bei nafuu, mbolea inapatikana kwa bei nafuu, soko ya wakulima inapatikana. Ndio kila mkulima tutumie kilimo, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, tupunguze gharama ya maisha
ndio kila mtu aweze kulisha familia yake. Niathire na mbere na kuga agigathurwo thirikari yake nikiga kigena kia NHIF niguo gutigirira Akenya ni marigitwo mathibitari-ini hatari na marehi. Tumesema tutaweka pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba tuko na bima ya afya ya NHIF ili kila mwananchi aweze kupata pesa na kila mwananchi awe na uwezo wa kulipa gharama ya hospitali kupitia bima ya afya ya serikali. Kila mwananchi aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya NHIF. Handũ-inĩ ya Gikuyu TV njĩtagwo Muthoni wa Gushu. Na tugithi na mbere ni ati atongoria kiama-ini kia UDA kaunti-ini ya Murang'a matongoretio ni Senator Irungu Kang'ata muthenya wa umuthi magiri na giikaro ona aikari a Kabati mwena wa Murang'a hari aikari amoritie gwitikirio guthura atongoria a UDA niguo kurehe uthii wa na mbere na njira ya kihoto. Kiumia kihituku ngwataniro ya Azimio la Umoja ni yaruguririe ikundi cia kuhura kampeni matura-ini. Kiama kia UDA onakio ni kiruguritie ikundi ciao o ni thutha wa ateti a mwena wa kaunti ya Murang'a matongoretio ni Senator Irungu Kang'ata na uria uranyotera giturwa kia ugavana kuruguria ikundi iria ikwendia cioneki cia UDA matura-ini. Atongoria ngurani ni maugite mubango uyu ni wa guteithiriria kana ni wa gutigirira ngwataniro ya Kenya Kwanza ni iyukia Tani. William Samoei Ruto ndarugamite na kiama kingi arugamite na kiama kia UDA koguo gathie haria ukahe kiama kia UDA kura ni mukamuhe kura. Aikari amwe ni moritio gutigirira ni mathura ateti othe a kiama kimwe niguo guteithiriria thirikari gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini na mugambo umwe. Kwira horo wa mundu kiumbe kwina ndu baroka makihunjagia tutitijega mundu kiumbe. I want to caution direnda kumwira ucio ni ugwati gutire thirikari yakagwo ni mundu. Mucemanio wa umuthi gutafanitio tauni-ini ya Kabati gicigo-ini kia ubunge kia Kandara kuria aikari maheanire mathina maria makoretwo makihitukia na oho kuheana maendekithia mao kuri Senator Irungu Kang'ata. Tugacokaniria na cooperative icio ingi ciatiganire to ensure iria ritu ritirathia ndawa ciringi 45 orita kio niye mwatu support tukarehe kigina kia maendeleo kia wodi na mwena munyaka tondu twathondeka ward no moka tugathondeka committee ile ucigoka na meciria macio na cigathondeka kindu gitagwo project management committee. Handũ-inĩ ya Gikuyu TV njĩtagwo Muthoni wa Gushu. Na tugithi na mbere ni ati ahoraniri iturwa ngurani kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu matavanĩtie mucemanio wa kuhunjia thayo mwena uyu. Makiaria mucemanio-ini uyu ni makomithitie na njira nene ciiko cia mbeu njithi gwitikira kuhuthirwo ni ateti gucogera ngui hindi ino ya kampeni mekwaragia matongoretio ni muhuraniri giturwa kia ubunge mwena ucio Njeri wa Karanja uria urahonera giturwa kia ubunge na kiama gia chama cha kazi. Gicunjĩ kia atongoria ngũrani na ateti kuma Thika kaunti-ini ya Kiambu ni manyitanĩire harĩ kuhĩmbĩria ũrũmwe na mawoni ngũrani nĩguo gũtigĩrĩra thayũ ni wagacĩrithio hĩndĩ ĩno ya ũteti gwata thutha wa ithurano. Arĩa marahuranĩra iturwa ngũrani arĩa ni hamwe na ambunge na amemba angĩ ni mehĩtĩte kũhunjia thayũ kampeni-inĩ ciao na icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩ atongoria nĩ tũgũtuĩka kuga commitment itũ nĩ ĩmwe ati turenda thayo turenda kwendana ni tondu na thutha wa mweri 9 mweri wa 8 no tugatigwo turi andu na no tugatigwo na Thika itu na ni tukenda handu turicemanagia na tugakena ni kuonana. Makiaria thutha wa mucemanio uyu matongoretio ni Ndagĩtarĩ Njeri Karanja uria urahuranira giturwa kia ubunge na kiama gia CCK ateti aya maugite ni megutigirira ikinya ria mbere ria maritacukagia matanatabania kampeni ciao ni gutigirira ni mahunjia thayo. Atongoria reke tutuike ni ithuĩ kĩonereria kĩega ithuĩ nĩ ithuĩ tũratongoria njĩra arĩa matunyitĩte mbaru magatuma thutha twĩke ciaca cia thayo
twendane na makiria ma mothe turirikane agenda nĩ ĩmwe nĩ maendeleo ma Thika nĩ ũthii wa na mbere wa mũikari wothe wa Thika na Thika tukwenda thayo na tucokie ngatho nĩ tondu nĩ ithuĩ constituency ya mbere Kenya twatuĩka gwĩka ũndũ ta ũyũ na tuhoya na constituency iria ingĩ cituĩke cia kuona kĩonereria gĩkĩ ciĩtane mĩcemanio na nĩguo ithuĩ othe Kenya tuge nĩ Kenya na thayo na ũthii wa na mbere wa Wanjikũ. Oho nĩ merirĩte mahĩtia marĩa makoretwo magĩkĩka hau kabere mĩcemanio-inĩ yao ya gĩũteti marĩa thutha wao macũngagĩrĩria mbara na wanangĩki wa indo kũrĩa andũ amwe makoragwo makĩgurario. Personally, I would like to say I've been a victim of bad politics. I've been a victim of violence during politics. I think I would like to say I first had my personal experience in February in a rally in Thika Stadium, and I want to say it's not a good experience, and actually we are just as leaders trying to damage the society if we don't keep a good example. Njeri oho nĩ akũmithĩtie ikundi iria ciĩtĩkagĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti gũthararia mĩcemanio kũrĩa amwe macũngagĩrĩrio gũkinyio borithi, akiuga ici nĩ ciĩko cia thoni. Jane Kamau onake nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno hinya akiuga mbeũ njĩthĩ matũmagĩrwo ũru nĩ ateti gũcogera mbara, gũkũ akiuga gĩthomo na mawĩra mangĩ ta ma biacara matingĩthiĩ na mbere gũtarĩ na thayũ. Njuge nĩ ingĩenda kũhoya inyuĩ wanarika tondũ nĩ inyuĩ mũrahũthĩrwo ũru tondũ mwĩna mathĩna. Nĩ ngũmũhoya mũndũ wothe ũngĩũka gũkwĩra ũthiĩ ũgathũkie mũcemanio wa mũndũ, taririkana nĩ wagũthiĩ thĩna-inĩ na wathiĩ thĩna-inĩ nĩ andũ anyu waingĩria thĩna. Koguo ingĩmũhoya mwĩ ciana citũ, mwĩ our brothers, mwĩ our husbands, ĩtĩkĩrai tu mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ wanasiasa tondũ mũndũ e kiongozi atongoragia wega na akagĩa na arũmĩrĩri. Mĩario yake nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Juma Hemedi na ateti angĩ arĩa mararũĩrĩra thayũ mwena ũyũ makiuga atĩ gũtuhũka kwa mĩario ona kuo no gũcogere ngũĩ. Ndĩrenda kũmũria inyuĩ andũ a kũrĩa supporters aitũ mũikare na thayũ na mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ithuĩ kana nĩ andũ arĩa angĩ gũthũkia mĩcemanio yene. Ngĩribotera Gikuyu TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mũirũrĩ. Ngatho cia mwanya mũndũ witũ Wanjikũ, na kwa ihinda rĩrĩ mũrori wakwa nĩngorwo ngĩkunda tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe na ngĩcokereria nĩ ngũthiĩ na mbere na tabarĩra kana nĩ ngũthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa maya ma Gikuyu Hwa-Ini. Nagĩkorwo gakorwo gĩthiĩ haraya nĩ mũgeni wakwa nĩ arĩkĩte gwĩkinyia thĩinĩ wa studio ũrĩa ngorwo ngĩinĩkĩrĩria mũtambũrũko ũyũ wa mohoro nĩ tũkorwo tũgĩkĩrika haha nake ĩmwe kwa ĩmwe atũkĩarĩcikia ũteti kũrĩa kwa Wanjakoya matũbangi. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgikuyu. Agmos Agencies nĩ maragwĩtĩra mũgũnda. Ũũ nĩguo mũgũnda ũrĩa ngũmwĩraga gũkũ gwĩtagwo Birika. Na kutoka Kiserian town mpaka hapa ni kilomita ngapi? Kutoka Kiserian nginya harĩa twaingĩrĩra ni kilomita 17. Hau twaingĩrĩra hetagwo Kĩraca. Gũka nginya haha mũgũnda-inĩ ni kilomita 3.5. Broti shishi na ready title na dinetie size ya 50 by 100. Ũngĩenda kũrĩha broti ici na installment ũkũrĩha ciringi 600, deposit ya ciringi 250 na ũrĩhe na mĩeri 6. Ũkĩgũra mbeca baribari nĩ ciringi 550 na wona warĩkia ũkenengererwo title yaku hau. Tũkoragwo Kiserian town, nyũmba ĩtagwo Toyanka Business Center. No ũtũkinyĩre na namba citũ cia thimũ nĩcio 0711 558 403 na namba ĩngĩ ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0721 411 328. Agmos Agencies harĩ wĩigĩrĩrĩki wa mĩgũnda. Mwiroreri, hihi nĩ wĩiguĩte ũhoro wa smart choice? Ĩni smart choice, thikĩrĩria ngũhe ũhoro wa ma na wa gũcenjia mũtũrĩre waku kaimana na ciringi 99 tu. Oya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ kwa paybill, wĩkĩre paybill number arĩyo 515194 nĩyo 515194, account number
amba wandike Gikuyu amount wikire shiringi 99 tu 99 shillings only na wihotanire shiringi 100 o muthenya kana shiringi 300 o wiki na nyingi no wihotanire bonathi ya shiringi 10,000 iria iraheanwo hari ahotani 5 ririkana mweri ugithiririkira kwina kiheo kia motorbike niyo bodaboda njeru hari muthaki uria uthakite maita maingi ungirisha niki thaka maita maingi otoria ukihota nigetha wihotanire besha farifari ririkana yuthi giki nikihotokie ni BCLB na githakagwo ni mundu ukinyitie miaka 18. Every day, over 15 million members are transforming Africa. $15 million members, empowered to learn, to create, to grow, to harvest, to lead, to dream. Equity. Karibu member. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gabasha mwanya twashokereria mitambo-ini na githi na mbere ni ati gikundi kia ethari ngui aria mahamurithirio kuma miciao mwaka-ini wa 2007 matetetie kiria marauga ni kwaga kuheo migunda iria merirwo ni thirikari riu maugite matihotaga kwamukira motungata ma thirikari reto iria icungiriirie o kuremwo kwimathira uboco wao wa muthenya makiuretie atongoria na ateti na atongoria o hamwe na muingi guku bũrũri-inĩ witigire kwiga thayo uria wahanĩkire kana maũndũ marĩa mahanĩkire mwaka-inĩ wa 2027 matikanahanĩke rĩngĩ thutha wa gĩthurano twerekeire kĩa mweri wa kanana. Gikundi kia ethari ngui aria mahamurithirio kuma migunda-ini ya mwaka-ini wa 2007 riu ni matetetie kiria marauga ni kwaga kuheo migunda iria merirwo. Kuringana na Peter Gitahi uria ni muikariri giti wa ethari aya ngwe atariirie ati maturite merirwo migunda ni thirikari na maga kuruta mbeca iria metagio magatunyukithio migunda iyo na ikaheo andu angi. Mahorirwo 2007 gutirio no mwe witu wagiire mugunda. Kuri ogwo ni maikitie ritana kuri muingi kuiga thayo ihinda-ini riri bururi ukirie kurika githurano-ini niguo gutikana tuthuke mbara ingi cia gikabira. Ni uria ingihoya thirikari ihinda riri ria campaign tafadhali kaba mungiiga thayo
nĩ tondũ okorwo kwarĩ na thayũ kũrĩa twarĩ ithuĩ tũtingĩateire indo citũ. O nĩ maugĩte atĩ matihotaga kwamũkĩra motungata ma gĩthirikari, nĩ kĩrĩa marauga atĩ aingĩ ao ibandĩ ciao ti cia gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ũyũ ũrĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria kũremwo kwĩmathĩra ũboco hamwe na gũthomithia ciana ciao. Makiuga aingĩ ao rĩu mekuruhanĩtie na ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia. Ciana citũ imwe nĩ ikuĩte nĩ kwaga kinya matibabu bora, twathiĩ kũndũ ũkona tũkĩdiscriminatwo. Okorwo nĩ basarĩ nĩ ona nĩ mwaka ũyũ ndĩranjirie kuona bure na kũu mbere twathiaga kĩbandĩ gĩaku kĩarorwo woneka wĩ wa Eldoret kana kũndũ na kũu ũkerwo we ndũrĩ wa Nyĩrĩ. Rĩu nĩ maikĩte ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta atigĩrĩre nĩ maheo mĩgũnda o rĩrĩ akirie kũrĩkia wathani wake. Ihoya ritũ nĩ akiuma gĩtĩ-inĩ o ũrĩa angĩhota atigĩrĩre andũ aya nĩ magĩa gwa gũikara. Na oho magaikia rĩtana kũrĩ ateti gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩra ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na makahoya mbeũ njĩthĩ kwaga gũtũmĩrwo ũru nĩ ateti. Security ya Matiang'i ĩkorwo ĩ maitho gũkomesha anake acio mahũthagĩrwo nao makenagĩrĩra maraheo ngiri magathiĩ kũgũra magakorana na thigari makakua tũhũ magatacemania na kĩnotonga magathiĩ makabunja matuka ma andũ. Ngĩribotera Gikuyu TV gĩtagwo Wanjikũ wa Mũirũrĩ. Na tugithiĩ na mbere nĩ atĩ mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wonekanĩte thutha wa gũkorwo akĩruta muoyo na njĩra ya kwĩikia damu-inĩ ya Solai thutha wa gũkorwo na ndũgũmano ĩgiĩ mathomo make ndakoretwo akĩhĩtũka wega kĩgeranio-inĩ gĩake. Mtoto mmoja alikimbia kwangu na akaniamsha kwamba kuna mtoto amejirusha kwa maji. Nikakimbia wakati huo. Kufika kwa mto sikuwa na anything na wakaniambia alikuwa hapo. So at least hakuna kitu mimi nilifanya. Kuna mtoto mmoja alijaribu kuingia kwa maji lakini nikaambia wasiingie kwa sababu hatujui the depth of the water. Na it happened to hivyo. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa mũgwanja wa ũkũrũ wa mĩaka 15 kuma thukuru-inĩ wa primary wa Ng'enda Pitch na ũrĩa ũreikirie demu-inĩ ya Solai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wonekanire thutha wa gwethwo makĩria ma mathaa 6. Kaitwa nyumbani saa 11 hivi, saa 12 sorry. Na after that tumefika hapa na baada ya kutafuta kwa muda Mungu ametusaidia kupata mwili hii ambayo imeshikiliwa chini. Aliyeruka akashikiliwa mawe chini. Sasa tukapata tu imeshikiliwa chini. Tumepata wakati huu. Tunasema ni asante. Mũrutwo ũcio kũrerĩkana arakorirwo akiuma mũciĩ hwaĩ wa ira o nĩ thutha wa ndũgamano ĩgiĩ mathomo na arĩa maramũroraga hamwe na kũmũthomithia. Niliweza kupigiwa simu na brother yangu. Siishi mbali na brother yangu, tuko karibu. Kwa hivyo aliweza kunipigia simu, nikatoka usiku tukamtafuta. Tulimjaribu kutafuta kabisa, kwanza mimi nilitafuta mpaka saa 8. Alafu nikarudi kulala, lakini yeye alitafuta mpaka saa 10. So saa 10 pia na mimi niliamka, alafu nikaenda kwake nijue kama huyu mtoto alifika. Lakini kufika nikaambiwa hakuweza kufika. Kwa hiyo in that process tukiwa bado tunaongea jinsi ya kutafuta yeye, ndio tukapata hiyo simu ya mwalimu. Kũrerĩkana ona thutha wa gũkorwo agĩtarwo nĩ aruna we acoke mũciĩ, mũirĩtu ũcio arathire na mbere na gwĩka gĩko kĩu. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩu rĩa Rũyumbe Mark Mogotio. Nashuku kuwa ni suicide. Nataka tu kuomba ya kwamba kwa wananchi na wazazi wote, kwa wakati huu imekuwa wakati ngumu aswa kwa wa youth. Changamoto ambaye inawakabili hawa vijana, inataka watu wote wakaribie hawa wazazi na walimu na kila mtu wakaribie hawa watoto, kwa sababu kuna changamoto na vile pengine vile tunawaongelesha tujaribu kurevine maneno ambayo tunaweza kuongea na wao, kwa sababu akili zao inaweza kuleta changamoto ya baadaye. Kwa hivyo tujaribu kukua karibu sana kwa hawa, kuwaongelesha hawa vijana wetu, kujue challenges ambayo wana face kwa kila wakati, ili changamoto za kama hizi sisiweze kutokea kwa area zetu.
Kuringana na family ino marutete muiritu uyu kwao mucii mwena wa Eldamaravine niguo akorwo akiamukira mathomo makinyaniru mwaka-ini wa 2018. Ni maugite muruto ucio mbere ya gutungwo ni gikuo giake ni arakorete agetia uniform njeru. Handu-ini ha Gikuyu TV njitagwo Muthoni wa Gucu. Ngaro cia mwanya niwe wakorwo gwitikira utwarana nani mutaburuko-ini ucio wa maria andiki aitu a mohoro megututabanĩirie. Ndio ngekwira ndwakorwo githi haya ni amutha wa ndeka stari kuraya ni korwo gikingira na mugeni wakwa uria ukikirikitie gwikinya thiini wa studio atukozo gikiaria na tukirunga higiri tucikigie uteti guku bururi-ini na mehariria na mubango na mitaratara oho na maria mabangire gwikira we muingi wa Kenya. Kugekwira ndugetikira ukorwo githi haraya amundira cokereria kahinda gatari kuraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Agmos Agencies ni maragwetera mugunda u niguo mugunda uria ngumwiraga guko gwitagwo Birika. Na kutoka Kiserian town mpaka hapa ni kilomita ngapi? Kutoka Kiserian ginya haria twaingirira ni kilomita 17. Hau twaingirira hetagwo Kirasha. Guka ginya ha mugunda-ini ni kilomita 3.5. Buroti shishi na red title na dinetie size ya 50 by 100. Ugenda kuriha buroti ci na installment ukuriha ciringi 600, deposit ya ciringi 250 na urihe na mieri 6. Ukigura mbeca baribari ni ciringi 550 na wona warikia ukenengererwo taito yaku hau. Tukoragwo Kiserian town, nyumba